Thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gutetia thogora ya maguta no irekoretwo igitwarithio na mbere o undu umwe na uria uthuthuria uratabanio ni ruhonge rwa DCI. Leo DCI nimeyumiritie na kuregana na ndeto eno. Nimeongea nikiwa pale Gakoe mambo ya vita ya biashara kati ya William Ruto na wafanyikazi wake wale walikamatwa, na nikaeleza vile exhibit ya 500 million imeibiwa. Kurigana ruhonge ruru rugite mierio ino ya Gachagua ni ya maheni indire na muthingi na ni ya kuhuthia wira wao. Mierio ino ya Gachagua igi uthuthurio wa thogora ya maguta wira oro undu umwe na njira iria ciahuthirirwo thogora-ini ino ni ministry ya hinya wa kuhuthika ni cia maheni citiri na uigiriki na itanya riake ni kwagira kiene ruhonge ruru. Oho makiuga ndeto yothe ya uthuthuria wigie thogora ino ya maguta ni irathuthurio na njira nginyaniru na ndikiru na gutire kindu kirekwo gutekurumirirwo watho. DCA oho makiuga marutaga wira mari na wiyathi gutari kuingirirwo ni mundu o wothe makirumirira watho na gutire undu wothe ungitwaririria ruhonge ruru kwaga kuruta wira ta uria wendekithitio ni gatiba. Hukiri uguo DCI makiuga ni maraikia ndeto ino gabiru na makiria ria Gachagua araririe na ruthiomi rwa Gikuyu makiuga marenda kumenya kana ni ciugo cirathoga thayu wa bururi niguo kumenya ikinya riria megutacukiria Gachagua. Indi gukiri uguo Gachagua ndaigana kugwa kuona ni aracokerie maabitha ya Kimera ndari guoya wa guikio ngono na oho akimoria gutariria kiria kiragite matacukiria ikinya aria makoretwo magithoga mishemanio yake. Na nikwambia DCI, before utishe mimi ati unataka kunishika, nataka kwanza wale watu walitupiga Lemuru wakati ya funeral walitumwa na Kimani Ichung'wah, ukamate hao upeleke hao kotini. Kabla hujauliza mimi swali yoyote, wale wakora walitupiga Mweki PCA Church uwakamate uwapeleke kotini. Kabla hujauliza mimi chochote, wale wakora walitupiga PCA Kariobangi uwakamate upeleke kotini. Maya mahandikite riri kuri na haho ya kunyiha kwa muigana wa maguta guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.